ndagika imwe. Karibu tena thutha wa gutithia na turathi na mbere na tafari ya ritumano tuma hari we muheshimiwa na ndenda urikie na ndagika imwe tu niga tuthie muheshimiwa ndenda kuga nyambe ngwete thimo igiri athuri a magiriwo ni gucieciria ate arume matemanaga na makohana ni thimo ya Gikuyu thimo ingi ya Gikuyu ni kuga kihoto kiunaga utamugete ono ndurareganite naguo undu ucio ngiuka ukuwitwo ni kihoto uremwo ni kuregana naguo wagiriwo ni gwitikira ti guthio na mbere na bara na kiri urarwa nakio na gitire ho ringi rwi kwi hindi mundu arwaga nginya ehererio kiri ararwa nakio agathio na mbere guikia ngundi ni guthiaga uguo na mundu ni eragwo ehi we riu ni uriganeirwo bara riu nguga atiriri mundu gwitwo Raila ri tutirauga ati ni ekite wega tondu ni umite uregani-ini ari o thiini wa uregani na ni nguthia kugweta haha mathaa mathira ati munene wa bururi ehitithio ri ni tukamwendera uhotani na ni tukenda riu kuma kwihitithio athie na mbere na gutongoria bururi tondu no okiriho no ngauga atiri aboti theke idiki njuge atiriri no to we wiki turenda kanja kuruta wira wake tondu munene ndagikuwa bururi o ari wiki ona aregani ni magathie na mbere na wira wao tondu democracy hitu ni itikiritie uregani ona raia ni kanja wira wayo ngui maundu maya mothe mathira ri raia niguo ekahota kuruta na riu njuge atiriri ngirikia njuge atiriri andu aria itu twahuraniire wiyathiri ni tuiguaga ruo twaririkana kuria twarutire bururi uyu reke tuhe na nikio wetagwo second liberation amwe itu twohirwo miaka 13 na ni uru muno tondu tutiathiaga kuu ati tondu ni twendete muno guikara njera no kwari kuritu o toria Kenyatta matiathire kapenguria kana kuoherwo marirara ati tondu ni mendaga guikara njera ni twagereirwo tugate taru ni ingienda muheshimiwa korwo muheshimiwa ni anjitire aboti ganini igongona riu mauma nario ri kuri aria cukuru iria yathomagirwo ni Kimathiri na muheshimiwa hindi ngiugi kage na igongona taru ndukanae kunjitari ni ingiendire muno unjite tondu gutire muthuri hete gitio gukira muthuri ucio wetagwo andu areke tukamatea tutigage kugaga ati tondu turakararania nao tondu andu makararanagia na magakorwo no maraheana gitio ciao muheshimiwa kioni tondu kuigia na mukorathio gikihinguka kahinguka na ndurarikia na karekinyita ho karekia turenda kuga atiriri mundu gwitwo na ni ndiendaga gutinda tukimugweta na tutiaga kumugweta ni tondu wako wa gitio hari we ona ti tondu wa kieni ni hete gitio wira warutwo ni koigi na ndimwirite maita maiki muthuri uyu twacemanie nake handu 1978 tika mundu kanini muno agiuka agitukigwa mundu raria wega uguo aratutwara kahora agatutwara gutiga gwikira irima agitutwara tugikinya kahwaini mubira twahura turi ndikwenda kuga turi ihe no arikia gutucokaniria haria ngiona andu mathie gitutu-ini ngithie ho ngimuthingira thikiriria ngigwa mundu raria wega arikia kwaria gicoka gitwira atiriri ni njitagwo kuigwa mwere tugititimuka nditimorano tugititimuka tondu ri mundu tutenda kuona kana kuigwa ni mundu baria kuigwa mwere na aria angi tondu makoragwo mari oho amo hindi ciothe na muya koragwo akimacaria gwetwo kimenyire ari na iceru wira ucio warutirwo ni andu acio gutire hindi twagite gucokia ngatho iguru ria guo na gutire hindi twagite kuhe mundu gitio undu iguru ria andu acio uri hakiri ni atiriri ni ugukirwo kona mundu keyuria atiriri i mundu niki arwagira niki undu akoragirira akoerera kana ni undu etikitie na niho hari andu aya makoretwo tukinyanania nao thiini wa NASA matongoretie nenda kwaria muno horo wa mutongoria wao ni akinyire handu keyuria atiriri na kweri hari undu muna watindikagwo uteithie bururi kana ni tutaraca tukoragwo tugicario agakuringira hau akona gacoka na thutha gacaria kage aringe tondu niwe uri na bata wa ukinya hau ti wagiriru kana uigiriru kwa undu uri areka na nikio ndauga atiriri ona haha akinya kuga
ndakwihitithio ona ndiu niki turaria horo wakio arathia kwihotithio riu mheshimiwa tigana ina ndeto ici atiriri reke kaigi ndu tutinaria ciaku tukiaria we reke kaigi twari ndiu niki gigutuma tuohwo meciria ni mundu urenda gwika kuhitia kuna watho gwika umaramari wa kurehera thina bururi kuga mundu ndagwika mehia ndakuna watho ndakumaramara ucio ti undu wa uka ukungwira na twitane ati mahoya ma ucokia ngatho mundu ni amenya watho wiho na ndwaire kunwo period ni mauga atiri matiguka bunge ni ati covet ministers na PSs aria mararehwo ni thirikari ya Uhuru ndenda kwira andu atiriri bunge mundu athurwo bunge uthia ugatwika member of the National Assembly ti Jubilee member of the National Assembly ni member of the National Assembly mujadara warehwo bunge wakuga ngirathio ni ihuire mai kandi ihuire ri mundu arugama akauga nie ta mu member wa National Assembly kuma Ndaragwa ngirathio no ndirona itigetie hanini ihure uria ungi akauga arona tari na mai kuringana na uria arona no mundu ndathia akuga atiriri gutikagio kura ukero andu anasa maikio andu a Jubilee maikio ni kuga atiriri bunge ona ndungikorwo turi andu atatu ndienda kuga uguo tondu nikutinda gwatinda andu makiuga uguthia atia na ndona nginya ngathiti andikite kaundu gatari na uhoro wa biu yes tugathie turi athurwo a National Assembly a bururi twakorwo turi 15 20 maritwa moka twahitukio ni mahituku to nginya gukorwo andu mwena uyu na mwena uria ungi guthiagwo uguo witikire kana orege yes aria warikia guikio kura aria mari Jubilee no marege aria mari NASA no metekere kana aria mari bunge othe murugamo waguo niguo oyagwo nduoyagwo mwena na mwena uyu ungi koguo uhoro wa andu kuga ithu tutigathie kwitukia cabinet ministers ti undu wa kuinainia mundu ona uriku thiini wa bururi uria ungi ni atiriri ni njugire ukirwa ati ona committee tutithondekete bunge tondu andu a NASA ni maregire guka bunge political strategy itu ya Jubilee irari atiriri tutigendikira guthondeka committee tutarikitie uhotani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu twathie bunge kwambiria kwigaya tukurubu twa committee ni tukwambiria kuhurana na gwiciria maundu ma committee tutarikitie undu uria wi mbere itu na ni uhotani wa Uhuru mena Ruto koguo hatikage na mundu ureciria ati committee cia bunge ciagite kumbo ni undu wa ukorwo ati NASA matire kuo ona ma gukorwo kuo ri kiumia giki turambiriria bunge okari yathie kurikia ndeto cia committee we uthie kuo kana wage guthie kuo ungikorwo wathurirwo ukomage barabara ri ni ugagicoka kwirana na andu akwaku barabara ukomete cigana miaka 5 yathira na mundu ugwitwa Anyang' Githumo ni arauga atiriri guku gutigacoke kugia andu aguka maandamano matabangitwo ni NASA ndiuka ni uranyitire uria mararia nikio ndirakwira muthikiriria andu a muno na waigwa tukiro tuhure ruhea ni koigi ukamenya muno hari chunga Anyang' Nyong'o arauga atiriri Anyang' Nyong'o arauga atiriri Anyang' Nyong'o areraga andu akodere tigai gucoka gukira kuhura ngari na mahiga mwahura ngari na mahiga kodere ni economy ya Githumo murathukia eterera maandamano maria tubangite mena mubango tutaguthukia ma andu tondu ri tukenega na gachira gaka turatwaragirwo ni Raila na niguo atarahota kumukania ri gatira matwara handu ni indo ciao mararia ni mahinda mao marate na nikio twina devolution mwaga gukuria kwanyu mukuria kungi no gugukura na mbeca mutikwehererio iguikaroro hau ria mugokira ri toro ri ni mugetikirio mukurio kaunti ikomena igi ni hitukitie nyamu ino yetwo People's Assembly ucio ni undu wina moimirira o mothe kana Kenya bejuge hena cira urekirwo kure Masako na kuratuika ati county assembly tiakirirwo ni gukorwo na uteti tocio ninge warora katifari county assembly ni ward representatives aria mathuritwo ni andu riu article 1.1 ya katiba niyo yugite ati muingi no uthure andu a kumarugamirira toria maheshimiwa Ndaragwa kana o enyewe meyariririe maundu mao kana no ndungigera njire icio cia mwao koigire tahiti ire yakorokire
na koguo ukigwa akoigi makiuga ni gukugia na county assembly marathi ati people's assembly marisha managia ku maritua matua mariku marihitukagia matua mau atia mitaratara ya kuhingia matua mau ni atia bia iriumaga ku cia kuhingia matua mau atia county rate ciringi milioni 50 county ri kurumirira kidu gitagwo Public Fiscal Management Act na katiba yo yenyewe ni kananitie uthiri wa bia cia muingi na njira itari kiwatho-ini koguo county assemblies icio raigua ri riu ni kwihariria kiwatho gwika kindu gitagwo dissolution na korwo Jubilee no egere njire ya gutwarithia watho uria wagirire na uria mukinyaniru tondu mheshimiwa niwe na mahitukirie katiba iyo ni ati county no ikinya handu idizovwo tondu ni atagarara mihaka ya county assembly nekejokerie kuigika undu agwetire anauga ndukihorere haya githina nigetha nyone mwe auga atiri ati kihoto gikirite utamugete aone ti utamugete we ni waigua ndio ndatiga mundu ucio wanyure na gikundi kiu kia nasari wauga ati ni okite riu ni agi uno kwamukirwo na meshimeo ni agweta hau atire hakumuhurira ruhiriri athire wikinai acoka auga ihi ni nderi suko ndikugera gacira kau urore auga ati ni mwakuja gudi mwoka nate kindu gitagwo resist ni muriaregani no horo wa uchumi no horo wa tongoria wa Jubilee na maundu mangi maingi nierira ndanerira na kabuni icio arehera thina na ngui ndanerira Raila ni acoka auga ati ino people's assembly ni guthii na mbere nigetha ihingie woni na kioneki kiu kia NASA nierira ndanerira acoka auga atiri akiruthira riu arumiriri yake a John Mbadi na Norman Magaya ati mutionete inywe andu a Jubilee mukuruona na mwanjie kuona na kanua nderirite riu ri agiuka kuga ati ndekwihitithio ri hau ni kwaria no hinga kuoguo ri agiriwo ni gwitikira Supreme Court ni onjira gathike kiwatho akoni uraregana na githurano kia president nogere haha tugithie ko iginde mwene atiriri utamugwete ni ati NASA mari guthoma watho mona nduma na nikio marona ati njira no kwambiria gucoka kahora tutiraguti mundu raigatwo bururi uyu ni witu ithuothe thirikari irathondekwo ni andu othe a bururi no umaramari na guka kuruguthukagia maundu hau niho turarega na atiwe no niguo taruwanegera mweshimiwa ni gukaroka hari ni utamugete democracy na leo ni hinda riaku na leo ndenda no democracy ndifena gono NASA cira wa muru ucirwo ta wa mwega ni ndaigwa mweshimiwa agweta kiugo kia bata kiuria nyanyongo araugire kuria Githumo na ndaigwa tekugaga ni araririo wega ona gutuika ndanagweta wega no ni ndaigwa tarenda kuga ucio ni arekire uria kwagirire no muhaka tugie ngoro nene muigana wa kuhota kuga ona mundu itendete ni eka wega hau kana wa kuga muona mundu nyendete ni ahitia tungiaga uguo tutingihota guthie mbere undu wa keri democracy tari na uregani ni democracy nguo na ni riria mundu arahurana na uregani ati ona andu ara mararegana no merwo ni andu mekite ihitia riria ria kimerera matingihota ona kwirera matingihota ona kuhera no maikirio mwaki-ini mature maheagira kuu nginya muico wa thi riria tutoiniri andu aya mari na wira mararuta wa kurwa na ungumania kurwa na ukabira kurwa na maundu maingi ona gutaithania na thirikari hari gwika maundu no niguo riki haure uregana ni gutuma tauni ino abotige njuge atiriri thirikari ino ri ni irekire wega tondu ndiraiguire ati nginya atongoria a uregani
nĩ metĩtwo kĩũngano-inĩ gĩa kwĩhĩtithia kwa mũnene na gũtirĩ hĩndĩ matarĩ metwo na hĩndĩ ĩrĩa megwĩtwo thirikari ĩronania ũgima mũnene mũno ũgima ũrĩa ũregani hihi nĩ gũtũma andũ makue handũ marathiĩ mĩrongo na gũcina ngari ciene ũregani-rĩ na uni wa watho-rĩ nĩ maũndũ merĩ matiganu tondũ andũ no maregane ona matekuna watho na andũ no makorwo me harĩa marĩ magĩathana na maune watho to aregani maunaga watho ona arĩa me thirikari-inĩ maunaga mũno nĩkĩo ũrona makĩhũrwo tarĩu nĩ kuona CDF reri ona ndĩgacoke matikanengerwo to nĩ megũthũkia no thome watho wega kũigwe no rĩu ngatuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũnene nĩ manja kũnjiguire abotige njuge atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ ndeto cia ũregani kana wathanĩ-rĩ nĩ atĩ mĩena yothe no mũhaka ĩkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩreka kũringana na watho na nĩ njugaga ũguo mũno tondũ ndanakorwo ndĩ mũndũ ũkũherithio nĩ watho kwaga kũrũmĩrĩrwo ũndũ ũcio ũgĩkwo nĩ thirikari ti mũndũ ũngĩ thirikari ĩkanjoya ĩkanduta gwakwa ĩkaga kũndwara igoti-inĩ ona ĩkaga kũnjĩra mahĩtia marĩa njĩkĩte ĩkanjoha njera mĩaka ĩgathira 10 ndĩrĩ o njera ĩyo koguo niĩ nĩ njugaga ngauga kĩndũ kĩrĩa nyitaga mbaru ũndũ ũkonainie na watho na ũregani kana ũrĩa tũraruta wĩra nĩ mĩario yaririo nĩ mũndũ wetagwo Sir Thomas More waugire atĩ watho nĩ mũtitũ kũrĩa tũthiaga kwĩhitha hĩndĩ ĩrĩa tũrateng'erio nĩ ekinaĩ kana nĩ macaitani kũu nĩkuo mũndũ ehithaga na Sir Thomas More akiuga ũngĩkona mũndũ tondũ eragwo anyite andũ atarĩ na wĩira nao amanyite akiuga ndingĩmanyita hatarĩ watho maunĩte tondũ mũthenya ũrĩa nganja kũheria mũtitũ wa mawatho nayo ngoma ĩndeng'erie ndikona gwa kwĩhitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ twĩna rũtha kana twĩna wega mũno mũhecimwa nĩguo tondũ ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho no twarora maũndũ marĩa maingĩ NASA ĩkaga tarĩu ona mũcemanio ũyũ mũrerwo atĩ gũtirĩ na marũa kana atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ mbere nĩguo angĩkorwo nĩgetha tũkĩaria abotiga nini kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩkwo nĩ NASA nĩ mũnango wa watho no ti ũhoro wa atĩ nĩ kũregana mararegana nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kũgweta ũyũ nĩ ũmaramari na andũ mareganĩte na watho makaregana na gatiba na ũndũ ũcio nĩguo ũratũtura tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra watho onao nĩ mathĩkĩre watho matiragirio maandamane no tigai gũcina ngari ciene andamanai no tigai kũnyita kĩa hinya ngiuga ũrĩa ngugaga-rĩ mĩario ndahũthĩra-rĩ ĩkugĩte wega makĩria ũrĩa mũhecimiwa oka gũcokera atĩ maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kũringana na watho kana nĩ mwathani kana nĩ mũndũ ũrathana kana nĩ mũndũ ũraregana ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa wega no ndĩciria kũiya arauga atĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ okire mwena witũ nĩ ithuĩ tũtarĩ tũramenya tondũ nĩ athamire ndeto na agweta na ndĩrenda kũnyia kwaria tondũ ũyũ nĩ kwaria NASA nĩ ĩreka ũguo na nĩ ũmahunjagĩria ũguo ũratũhunjĩria ũmũthĩ kauka gutwirwo haha uguo tuthiete niguo ucio niguo cira urio ciragwo kwa NASA uguo ndiracira uguo mwajira niguo guciragwo na andu magakua barabara mugicina ngari na atumia makinyita gukira ngwenda kura mwecimiwa ri na niwe ndiranyita mbaru ungiamuria miario ino ikahotaga kugacira ri reke itwike kindu kimwe tutige kwaragiriria ciandu tukaririria kindu gitagwo issues maundu maria mariho nigetha wahota kunyita unduri wina nyitiro no ngoro no ati ugithie kwaria no werekeirie ati ni ta koigi uracokeria ri tari nie maundu macio mothe ri kana tari raira tari we maundu macio mothe mauga niki we koigi ni maundu maria ndiraria ri ndire hatire miario njariti ha ati ngirwo ni miuru tondu no nyende mundu uri ukunjira ati uri araira marekire ira mucemanio-ini ni mahitia tondu ni aracokirie ngoro cia andu thayo-ini tondu andu matingĩenda ngũĩ tũtingĩenda nĩngũkwĩra mahĩtia merĩ na reke ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twohagwo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakaranagia na thirikari-rĩ nĩ ũndũ thirikari nĩ yatũgiragia twarie
na nwaigua mwecimu wakiuga ndiri haria ngorire rita ria mbere aigua ngeria ni kurori to ni amenyire ni egutharwo ona riu koigiririo kuoho to ni aragiria njarie reke twarie hari ndeto tutakweherera haha undu ungi wa NASA maraugire ni atiriri no maguthie na mbere ku boycott maundu maria marateithia thirikari bururi ukure maria marateithia thirikari yo na igoti ria gukuria bururi ndungitwira ati mundu urauga uguo ni mundu wina bata na andu nginya aria aratongoria wina bata na bururi witikanirite na utongoria uria turi naguo koguo niguo ndauga atiri ni mundu urahuha ni tambira kuri utuku makinya kuria irakuruma igikuhuhaga yetereire onekana no honeke mweke kunyarire makiria na nikio uraigwa ndika nikio maratwa hatire ndeto cia guka kuhura hurirwo ruhaha ni koigi na ninde yake na ni kuigwa koigi ni okite muno tondu ni arai na thina muingi muno akigeria kurugama mwena uria na ni araremwo ni guka bi uka mundu atuago itura rimwe akaruga ite ciothe thire kihoto-ini tawiyurie bwana Gatonye andu manyitite mwaki makagwatia gikige gia Safaricom andu manyitite tarimbo magathecha muherethi wa mai uratwara mai kwao maundu macio maratuteithia naki na angikorwo ni andu urateithia maumio kombo-ini ucio ri uraga kumatongoria na njira yo niki ngenda kuga atiriri gikeno kimwe gia tongoria mwenyonete ni atiriri andu mangiikara o thina-ini makiria ri niguo makuhota kumuigua na mahote gwika maundu maria urerwo tukorania riri atiriri tawe uria twi haha uguo Uhuru no akwire ndukanywa iria ria Brookside uthie kunywa munju no akwire ndukaroke wira umwae kumuria ndieki kugu hari andonye marara kana mechiria mandu nema we mureme view tondu riri gutingitekeka we debate angikorwo mwena umwe wina andu eri na mheshimiwa nema angikorwo debate yo niguo ikagwo gutiri hindi tukauma nduma-ini tondu ona kihoto ni kiriagaga mweke wa kugweteka undu konaini na maundu maingi uga atiri nie ni ngirika kuga haha ati no ngene muno muthenya uria ngamenya ati Kameme ni itite Raila imurie imuhure uria huragwo atariho na ndirikanie thuria ya atiriri twaheo wiyambiro uguo ri twari na mutugo mwega muno wa gukinyira kihoto undu atongoria a bururi metagirwo atongoria a uregani o hamwe na arutani thiini wa universities magatungana handu tuge ta Nairobi University makaheo ndeto cia kwaririria kana makaheo atongoria makaheo thitango ya utongoria wao makerwo mwirutei na makarugama hau mundu agetetera nginya andu bururi mugima ukahota kumenya ati uu niguo atongoria mareka ati no gukaga haha tugatungana haha okuri hatongoria unarega seria tukwenda kwaririria tutinahota kumiaririria urachoka ukaria ta ndeto cia marimu kiundu gitaramenyeka niki urenda kuga no umenye gutire ndeto ingikinyanira angikorwo mundu araria na ni arahurwo ni andu eri meya ni sawa sawa thikiria tukuhurira muthia kindu kimwe kireko ni NASA kiria mari na thina wakio ni ati economic development ile yambiriirie bururi-ini uyu na 2003 ugiuka 2007 iroererwo 2013 ni Jubilee tuona maundu manene meko ni thirikari ya Uhuru tutechiragia no mekike maundu macio mangetikirio mathie na mbere na meko bururi-ini wothe ri nginya Githumo Kodere Raila ni arikorwo akiurio kiuria ni Gatonye atiriri ni undu wondu ucio giki turorete nikio kiratuma tugirio kuona igoti ria kuhingia maundu macio niguo ligase ya Uhuru yage tukianja kibindi ri
nĩ tũkũrĩkanĩire atĩ wona twaingĩra haha kĩndũ kĩrĩa tũkwarĩrĩria Tarĩu ũramwekio nĩ legacy ya mũtongoria na warĩrĩrie ũrĩa mũnene agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha legacy yake ĩtuĩke nĩ ũguo nĩ gũtukania no uge nĩ watũma ũhoro ũcio nĩ wakũnengera andũ aya erĩ kiumia gĩkĩ kĩroka wagĩrĩirwo nĩ kwario tondũ mũtirenda kũigua kĩhoto